mamu yanyu kiu ni kirathimo na ni ikinya riri haria tukinyukithitie kogi ka history gakwa nake ni kanene muno otogu karangwauga investor influencers aingi mahethukire kogi getha manyite. He has been my PA for the last 2 years. Ona riu no PA though for a small distance, no PA kana ni mafutirwo kiurie kiega ni ufutetwo ndari yafuto wira no ni efutaga rimwe angirakara aike karage cokia nayo kambuni ende maundu maingi warakara we gurukia ukauma wacoka gukena ugacoka ku ndacokia ngatho muno kogi ni wega thabari kare tutwaranite nawe na even your mom ni aramenya at the first day tugibanga uria ugwakira mami wanyu kogi ni okire gwitu kuria Subukia 3 years ago agikorwo renda akeire muciari na akenjira no nyende kaundu ta kau ani ngimwira may you tap that blessing na ne makogi ni atapite the blessing na yo blessing hiyo atapite ndungikimetapu na kanua neguo we made an effort kumusupport na kumunyitirira ni andu ingi mamunyitiriire ati ni anyita ndungikira mundu murathimo na kanua andu na mutaithiriria kurathimo neguo mahiga ne megukigura uguo na kanua mahiga ne gwitio metagio magaka nyumba neguo ndungikira mundu rathimo uguo na kanua. You have to make an effort for that. So congratulations one more na de mundu mukeni gukorwo de guku na kumenya ne nyitaita itemi thiini wa mwaka ucio na andu aria me guku otogu tweririo ni bishop witu ati iguru twerwo atia ndariganirwo nani toro Ngai aririe iguru nario iguru riaririe thi nayo thi yaririe ngano nayo ngano yaririe ndibei nayo ndibei yaririe maguta na cicio ciothe ri cikie atia au kana ndigeutia arafu egothiite wega maundu mega ona raini no isawa neguo everett waigua atia ndariga na mamu othe thengio muno ndi mukenu na on behalf of investor aria me guku njeri tiga gutheka muno no hujio nani neguo papasi raini sawa thengio muno ndi mundu mukenu na ndira hope ni tu supportite kogi thiini wa undu ucio akoretwo agika na congratulations bado yukaga na kumusupport na kumuikia kindu ndungikira mundu congratulations yo uguo nitaka jimu gora heiro mwana okirinyaga Madam Phyllis reke tu atugeithie etuguo ya kantondo wa Martin ukamada. Thank you. Karibu sana. Bishop witu atongoria itu Mr. Kogi ni mutumite tuke guku na akui handu turathiite turero turi akui watarajiwa. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hamaritwa njitagwo Phyllis wa Muriuki na Kogi ni murata nigenete gukorwo guku na ni kirathimo kinene Kogi gwekira mama ona ni January ndirari muci na ndirahe mathi nyumba onani kuma hindi yo ni nyonete Ngai ekite maundu manene na ni wega tutige guikara wega Nairobi ndimukire nyaga nikyo muraigwa ngiuga Nairobi tutige guikara wega na turie wega tukathi tukaria kanyama no muciari waku aikara na mathina gicagi kogo twitikire kumanyitirira na bishop no atwira wega tunyite kiugo giaku Ngai wa moya murathime na ningureheire mamu wa Kogi mutu wa Spencer tuthondeka Spencer na nituthondekaga nginya animal feeds koguo ngeigwa ni ureithagia nguku ngurwe ng'ombe ciothe ni twendagia. Martin ni brother ambassador witu na Ngai amurathime. Thank you. Asante sana tumuhurire wega kwenda gutambura na gitio mundu uria werirwo kioneki giki wa keri na agiita mahiga mothe maria makite nyumba ino ni mwanake wi haria witagwo Brayo wa Darugo mawe ni tuwega tukimutambure urirai uka Brayo ndagika imwe tuke tumuhurire ruhiru wega na Brayo agiuka haha ndagika o imwe tu he mwanake ungi murata wakwa wi haha witagwo Kinyua ukakinyua
Brayo gerageria. My bishop, when our kanitha, Moses Kuria, our MP, Bosrede, na inyuothe mukire muthenya wa umuthi Ngai ni mwega na hindi ciothe amaritwo njitagwo Brayo ngoragwo na kware mwena wa Juja na marori ma gukua mahiga ni ngugatha Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi tuoka gukenerera kirathimo gia Kogi tondu muthenya no umwe tu wakire na Kogi ni muira na Kogi ni oi mundu uria waheire ngiri cia mbere 300 kinjira twaria muthuri ucio mahiga na kagoto na muthanga na nikwenda gucokeria muthuri ucio ngatho tagwo Bishop Benson Kamau ucio niwe waheire ngiri 300 cia mbere kinjira Brayo twara mahiga gwa Kogi na muthanga na kagoto na reke mundu agacokerio ngatho etare twaitire indo icio na gutiare kindu kingi giakitwo no Kogi ari na kioneki ucio ni undu mwega weka na nikio tukire gucokia ngatho na gukenerera kirathimo giki Ngai wa muoyo murathime na ntui ni undu wa gukenerera undu uyu the blessings is in the neighborhood Ngai amurathime. Wow, tugucokeria Bishop Ben ngatho muno onake ni tondu wa gu support kioneki kiu reke tumuhurire ruindi. Thank you so much. Ndagiko imwe Mr. Kinyua nawe ugeithie customer ciaku nicio ici. Urega ringi Kogi no atugirira mahiga makara mahiu mutwe gutuonia njira ya uria tugirwo gucokeria aciari itu ngatho me muoyo no mbere uguo ne kwamba kuithia bishops me haha no atuhe kiugo kiega muno ya tiri no nyende kuigua kiugo kiu kigikia ni undu thank you muno bishop. Thank you atongoria itu dama wa dama mobile, thank you very much. Nijitago Kinyua wa Method Sister Locks Salon dutaga wira wa juiri kule Nairobi. Karago ni arani joinire brother ambassador wakwa wamufuatani ugutuna hau na no tumweruka muno mwikinya Nairobi muke tumuthondeke juiri tumuthondeke ndwara mukoro mwi smart oguo muhana mu smart na twacokeria Ngai ngatho muno ni undu goko giatwitite. Thank you very much. Asante tumuhurero wega. Thank you Mr. Kinyua. Na handu-ini ha andu aitura riri na atongoria itura riri ni tuwi muini witu wa itura riri etagwo Sofinga wa Bibiana. Reke tumuhurero wega. Oyu video Kogi aguaga onake no aguire. Thank you so much. Mheshimiwa wetu Madam Amushoba Mheshimiwa Moses Kuria ahujia Pastor JJ na imia itu na rata Kogi murega inyuothe Bwana asifiwe. Njitagwo Sofinga Bibiana na goko nikuo mucii gwitu ni haria Kianda Muhuhu na koguo goko no kumwe na gwitu ni kuraiha gwikurahihu muno koguo Kogi niwe ohingaga mwena uyu na nie ngahinga mwena uria wa Muhuhu Kiganjo. Kwenda gucokeria ngatho muno Kogi ni tondu wa kuira kirathimo he mami na andu a mucii na family yanyu na njokerie Ngai ngatho muno ni tondu wa we kuheo maguta maingi na meciria maingi ma kuririkana mucii tondu wi munini na kuria urathie ni kunene gukira kuria umite kana tiguo. Koguo ni tukenete muno turi andu aitura na ni watuma tugathwo muno o kuma Kianda nginya Rugongo ukiuranio muthenya wa gatatu andu marora naku aria makona maguta ma Kianda riu kwerikana kwambatitwo gwako Kogi. Ndimucokerie ngatho muno andu aitu a Nairobi 9 na arata na investors ni undu wa Kogi. Karangu Kogi niwe mundu uria urari munini muno hindi we gitwarugamite na kinyitiriro muno ni Moses. Ona twarikia giti twagwa Moses niwe woire Kogi na akimuthondeka muno na nie na ndagatiragirira hindi tondu niko kari kanini akira tondu nie ndathuritwo hindi we ndathuritwo ndi munini kumukira
gakomereri gakera kirereria muno makiria na riu no atuonia no wathire ugietha arata na riu arata ni waya na tugiekite muno nake na migui tugithiururuka ukugeria guteithia andu ogo no njuge mitugo yako giguku gicagi ti mitugo meaganu ni mitugo mega na nikio gathi na kuria agithi gakiohiga makiria ogo kira tukuhoya ni tuthie na mbere na gwikata kogi na tuhege ota kogi na turathimwo o ugo kogi katia rathimwo kwa hivyo karibuni sana goku gwitu na muigwe mwe mucie guko na mungitukiriro kire hikinge kumakia no njogu kumira utire kindu kingi kukugia kogo mutikae kumaka make muikare na murare turarania na inywe karibuni sana Pastor JJ Bishop na hujia yangi muri andu afata haria neho arugamaga hindi ya uhuru Pastor JJ tugithiururuka guku koguo nawe uri o mucie kuri athirie thank you so much karago thank you so much eka tuhurira Sophie ngaro wega tuthiite wega piu tatiga wone finally mundu rekwendaga ari hando-ini ha aini a muthunguthu etagwo mundu gwitwo Kajoni Kariuki mwisho wa reri nigetha kogita kana kijeko Bishop kanitha waheshimiwa Moses Kuria gathoni wa Mushoba na arata akoge murega nditagwo Kajoni Kariuki koge ni murata wa aini othe ahana Inoro ni mucie wa aini othe riu nake koge ni murata wa aini aingi. It's a big challenge to us how ukinyete na maundu maria ureka tondu angi athoni wa Mushoba mweshi ona matiinuka agicagi guthi kuona aciari au utiga oroka gwaka wakira muciari nginya kuinuka kwari thina muingi muno rivaroli so vinga ano tuthiite tukiegite na kogi. It's a big challenge to us nĩũndũ wa aini othe a John Jagi na rĩngĩ ithaka drama no gũkwa kana ite nĩ tũkwendete mũrogĩa na kĩrathimo kĩingĩ na thayũ thĩinĩ wa mũciĩ. Thank you so much. asante tumuhũrĩre rũhĩ rwega nĩndamenya by extension mwathani nĩ atũmire ngatuĩka wa Gatundu South no rĩu rĩ itanoka gũkũ Gatundu South ndingĩriganĩrwo atĩ chairman wakwa nĩ Ben Githae na nĩ wa itũra rĩrĩ kana tiguo nĩ tũgũgĩthiĩ kagio-inĩ twage kũgeithania na itũra rĩu nĩrĩo rĩakwa chairman nĩ tondũ wa ũkũrũ wa itũra rĩrĩ nĩ ngwenda kũgeithania. Asante ma D, thank you muno Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba, my Bishop JJ, ona investors ya riothe tuiguku mutongoretio ni ndama na aini wenzangu na andu othe Agatundu mwathani arogocwo githireire ine wega ni no ngatho gucokia ni tondu wa kogi tondu kogi ni kogi tiga kigu tondu riria gokire na ugi muingi muno Nairobi na kinyitana na andu na nginya ni tondu tutiowaine o ugi-ini wake agorire handu ngiejo aki-introduce hari ni na tukiambia gukura thabari imwe na ni uru muno kwaga gutia maguta maria matutongoretie ma Mheshimiwa Moses Kuria na by the way tugiuka na Martin ndakugweta
ndamwira ni ndirona wira uria haria Moses Kuria atigeire tari oho wagikinyire na nitukumenya uhoro ucio uria tukuwiciria tondu niturakubatara muno munene witu maguta mau nimo mokite moimanite thutha makarehe a Sofinga maguta mau makagucania makarehe riu a Githae makagira riu Kogi riu ningi ni maragirire Bradoni na maguta mau meguka magucanitie Gatundu witu o mundu oneke na kaheo maguta maria matuonirie ati miaramano na ithuothe uguo muratuona ni wega gukugana wi muoyo uguo tuhana o kaundu twikite hatiagaga gatururu gaku hatiagaga ngiri yaku tuthie tunyitite andu aingi Gatundu witu ino ikure onawe tondu karangu ni urokire Gatundu ino ni ugututeithia guthi tunyitite anake na iretu tuthie tutheremete Gatundu witu ikare wega Ngai amurathime inyuĩ mokire gutunyitirira na ni wega ni tondu ni mokire na muigue mwe mucie Ngai witu amurathime na mwike wega. Thank you tuhurire chairman nduhiri wega urathi twaretie wega muno no huthu na riu handu-ini ha andu a media munjitikirie hewa njiku wa Njuguna mutikimuhurira ruhiri wega akwario ndagika imwe nigetha nake kihenjo anyitirire mwena ucio ungi Go. Bishop JJ na tungatiri yothe Mheshimiwa Moses Kuria, my first and ever boss gathoni wa Mushoba na andu aria othe mukite guku mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo akorino Jesu ni mureithi jitago Wanjiko otoguo mwerwo ni Karangu wira wakwa wothe kugicirio koretwo wi thiini wa media tukiruta wira na Bishop akifundithia wira uria twahetwo ni Gathoni. She is such a role model kuri mundu wothe wendaga kuingira thiini wa media na Bishop ni augire uguo murona Gathoni mutimoi ithuĩ nĩ tũmũĩ and we know that this lady will one day be the president of this country. Kũngĩgakorwo the first female president, don't joke with her. Ndarĩ ithaka ũyũ no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ akĩnjĩrĩte ndũgame ngĩmwĩra niĩ tondũ ndakiugĩte tũkĩambatia baba kĩrĩma na nĩ kwaremire twĩna Ben rĩu nĩ tũkũrora maũndũ ũrĩa mahana Mheshimiwa Kogi ona saa ta saa ahũmire Kogi tuticamanĩtie ihinda iraihu but hawĩrĩra tũrarutaga nake and nyina wa Kogi, you have a wonderful son. Mwanake ũyũ nĩ mwanake wa goro no atũma tũite maithori arĩa twoka gũkũ tondu angĩ itũ tũnyitagĩrĩrwo nĩ mahoya ma aciari makuire tene. My mother passed away like 30 years ago and I still believe I am here because of her. Koguo mũndũ wĩna mũciari ũkiuma haha, this is a challenge. Atĩ nĩ tũgũthiĩ tũmacokerie ngatho tũmere nĩ mekaga maũndũ mega ona hatarĩ ũndũ ũngĩ ũmwere tu thengio. So thank you so much. May God bless you. tumuhurire wega nyatuikaga emotional nyaliraga mundu ũrĩa wa mũico kwenda kuhe nĩ mũtumia ũrĩa wa supply indo icio ciothe mona cia maĩ kũu etagwo Shikoda Phil ndagikorwo imwe ciku ndagika imwe tu nigetha nengere Mheshimiwa Shiko gĩũkaga kĩhenjoka now akiti gutugia wewe akiti ni gutugia ibeka iteri iteri neka tutana maandiko ibeka iteri gwĩciona mũkĩro ũguo tĩri nĩ mĩthemba ihũmba he tĩri kĩhũmba ũguo twerwo tĩri ũngĩ nĩ tĩri ndũhanaine gwĩkĩre soil andũ arĩa irwo nĩ tĩri ũrĩa mũirũ ũcio wa clay Rome soil nĩ mwa red soil Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba red soil asante sana Mheshimiwa Moses Kuria red soil asante sana Haya, Mheshimiwa ũngĩ mũrata wako harĩa nĩ ndoro theri thank you nĩ aroneka nĩ kũira mena security witũ yeah
Bishop JJ asante sana teri wa guthika ndorenge Bishop Muthe ni ndore gacaga ikirio tumakara mwethi wa wira akaga ngari ya junior ni giteri utangimya haria kianjiru gigietha wira riu no anyita gigietha wira na gigietha wira tuge wira wonekaga wethwo na wira ni gwethwo Ngeirathime Kogi na mamu wao na family yao. Thank you muno njeta okeje. Askonda pile. Eto ndio hitagia muno. Torogire wacemania na ngaru ihinda riri. Ugakorwo wi kaine. Kuruta wira ucoke wage bucara ti undu mwega. Ago ngaru ya twi hamwe bro. Ago kwagena. My bishop na atungatĩri arĩa mwĩ gũkũ na waheshimiwa mwathani agocwo hamaritwa njĩtagwo School Daville tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Kogi. Kogi nĩ mũrata witũ nĩ atũnyitagĩra ithuĩ ahũri a biacara mũno na ithuĩ twauga tũke tũgae kĩrathimo hamwe nake. Kogi, congratulations so much, God bless you. Gũtirĩ kĩrathimo kĩ bata ta kũrũgama na mũciari waku. God bless you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Ndĩra tũgeithio nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Kung'u Smart. Mheshimiwa gũkũ gũkũ AMCA nĩ protocol. Apolino bamenyire protocol kũ? Okay, uka MCA wa gũkũ nĩgetha wĩte MCA wa kũu kũngĩ. Mũtikĩmũhũrĩra rũhĩ rwega. Sana mheshimiwa. Bishop